His Excellency President Uhuru Kenyatta. Kwa ihinda ritanyihire ciumia igiri ciukite maitho ma Akenya othe maya gukorwo marongoreirie bunge-ini ya kibũrũri iria gukorwo igithũrima aria mekwamũrũta minista ni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Bunge ratanyitwo guthie rutha rwa thigũkũ kwambĩrĩria kana gakiumia gĩkĩ na gũcokereria cikaro mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũkĩte. No mũtaratara wa kuongerera cikaro nginyagia tarĩki 21 nĩ ũtanyitwo gũtemanio bunge-inĩ mũthenya wa rũciũ. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde na mũhũri wa mũcarica bunge-inĩ Benjamin Waciari kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ na Kameme TV. Waciari akiuga mogarũrũku nĩ megũtabanio kamĩtĩ-inĩ ya ũthũrimi wa minista erũ na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ spika wa bunge Justin Muturi makĩria thutha wa Aruna wa NASA kũng'athĩria kamĩtĩ ĩyo. Makiuga matikũranĩte Uhuru Kenyatta ta president. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ John Mbadi harĩ irũa rĩake kũrĩ spika Justin Muturi augĩte kuona gĩtũmi kĩa ũthondeki wa kamĩtĩ ya ũthũrimi kũringana na watho wa bunge gĩcunjĩ kĩa 204 nĩ gũthuthuria arĩa mendekithĩtio iturwa-inĩ ngũrani kũringana na gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba. Na koguo ndĩrenda gũkũririkania atĩ tũtiratambũra Uhuru Kenyatta ta president, na koguo hatirĩ bata wa gũthondeka kamĩtĩ ĩyo. Maya mokĩte o rĩrĩ president na mũnini wake matinda mũcemanio-inĩ wa keheri na atongoria bunge ciarĩ thingira-inĩ wa iregi. Rĩrĩ namo marĩtwa ma arĩa mekwamũrũta minista merĩkanĩte gũtamanio bunge-inĩ ihinda-inĩ rĩothe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kamĩtĩ ya ũthuthuria ya bunge ĩtanyĩtwo gũtabania ũthũrimi wayo ũndũ ũmwe na kũhe mweke wa thikũ 7 kũrĩ mũingĩ kũruta maoni mao megiĩ marĩtwa marĩa megũkorwo mamũrĩtwo, na thutha ũcio kũharĩrĩria riboti ya mũthia mbere ya president gwĩkĩra kĩrore kwamũrwo kwao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.